they had invited some friends kora gicagi na ni marakiri no horoci wa kuruga gitiguo na riu ringi na ringi ni ukoraga atumia mena ku no mareka atia no mararuga na litirakiri ate iruga ine no karuga kanini kando 26 no maruga girwa ria mokaga kuona nyina ne akoretwo ate kuigua wega so they decided handu autinda magetha outside Ketarari mahuthire kiria workforce yako atumia ria makokuria gicagi which is a good idea. Yes. And the lady who was complaining niwe urari no horo ciori wa gwitavania maundu mariko maundu macio magutigira ati ageni ara maroka ni maria wega nowe eguku ena guku no arabanga riu na andu agicagi arabanga na andu agicagi and they decided that they are going to buy meat duka butchery-ini ni butchery-ini na nigetha atumia na magibanga wega by the makiwa 26 ri kilo 10 cia nyama ri ni si sawa ndu kuona na mutumia magikirwa we ukagera hana ugiuke na ki ugiukaga na nyama ya gukirugo ugiukaga na ki na nyama and na nyama igikiguru na igiuka Toka rire ogireri au ndo thina riu ritho na rio ritho na rikagia no nginya ugaikia ritho mamu no aikirie ritho nyama utikiro 10 kuringana oria riu ya amiona uguthima na maitho nyama 10 agurite icio ithano agurite kilo 5 mutumia itura ithano akajangira agaciura azitua bia azitua capital no wao Wamamiri ithano ta imagine utumirwo mbeca cia nyama kilo 5 no ikirwa ngai ciringi 600 ri na mbia iguru ugacoka ngiricio ukanengerwo kiria wanengerwo by the way ukahura by half na nuthu nyina no raigira nie kuringana na ndirona nyama iyo ri tinginyu nyama iyo tinginyu tutirauga we niwe wathimithia nini no no wega to confirm nigetha no ko ni mwendia ukuire maigio umenya tiriri hau aori ndiari gatuka karatiri iraigirirwo ni mahiga meri ma kilo 2 ndarigire mo kilo 1 iroka kilo 5 ira balance ya 5 and then she was on the way ali wagithie and arahurirwo ni nyina ayo kai nyama na githiti atigite waiga turagura kilo 10 na gitumeire tata Jerry mbeca cia kugura nyama akigura 5 kilo 5 ndiko mutumeire ciringi ni mutumeire ciringi 6,000 ai hata ni 5 agura 5 niende mutumeire ciringi 6,000 agura kilo 10 cia nyama aroi ukujagire bot moko evandire ke kuire atubiazi aba batiko bariaga asa moko batiko bariaga kuri mikorogo ke kuire koja agwa area yo murocoka mukoro ati mwakanitio ni rugiri rwa kiria etagwa ta girisi cia live cia kiria mikige sagini mikige hakanagia kaingi nina ithi wone melody kinekaniririo nina ithi tarugirine na he haria tuga gukaciraga ukihungura ora ithi wone melody Koro na meloni no kona kanija ciekuo nina ithi abana nathi indo icio by the na ndicoka we na kugutie na gaithako indo nginyokoro na atumia uramenya wamejisetiri andu ega uramenya ni andu ega tondu anything beyond there ni makaga ni makaga ona mangikemba kuruga nyama na ruko no kukwanyu ni maru ni kuharia marahariria mahage nyama ikarango one by the way aihura egere gathani eta muriu tatine kere thogu arumage to twaka muire turukiti kuruga huko na nirugirinde
Na muma iruga-inĩ. Nĩ iruga-inĩ. Na kwa maana kwa fani. Utagĩkorwo na andũ rĩu ũramenya nĩkĩwonaga andũ aingĩ by the way nowadays. Imwe ndakĩtara. Nĩkĩtara. Mũrĩkia ng'ano irĩkũ? Ũkeherera atĩ gũtirĩ handũ kaigua ngai irio nĩ ithirire. Atĩ anga nĩ gũtinangio kabici ya ngai ĩkwo atĩa. Atĩ kuma mĩtu ĩrĩa ĩkũgũrĩtwo mĩtu ĩtano. No ĩrĩa yarugwo nĩ ĩtatũ na ĩrĩ hatirĩ. Ndĩroneka kũrĩa thirĩ. Mũira mwambĩte gwetha rĩu andũ ageni kũrĩa nĩ macereirwo nĩ kũrĩa. Yoirwo na cuka. Yandeganĩrĩrio rũgiri-inĩ. Yohetwo na cuka. Kũrĩa nginya thota. Thota. Yes. Mũndũ oyaga ũguo akauga atĩ gacucu karĩa gakona nĩguo gatindaga gakĩgia na thota rĩ. No ũmenye kwanja ĩrakũnũrwo na magego. Reke ndegete tondũ ndakona ke haha. Agakũnũra na magego. Gakanengera. Akahũra kĩrĩa ngundo igĩrĩ. Agakanengera. Na thota cigĩtwo gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũrahutia. Gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũrahutia. Nĩ cia kũheo ageni. Ũndũ wake nĩ bani. Nĩkĩraigua by the way nĩ gũtũmana nyama kiro 10. Karengwo 5. 5 nĩ akorenga. Na no ini kũrĩ andũ by the way ngiraga ngoria. Yani ũndonke ũcio marutaga kũ? Udonke ucio ndui no urigwo umaga ku ati mundu ekore ndui no ugike ati inyanya ukire igire uri igire yes ngiri na meri riu arare 3 ngiri 3 na agatora nyama ya ngiri 3 na ni andu 26 mararugirwo kilo 5 no imaigane no ni ndaganuku muno ndaganuku muno eko ikola thumu ingi muno na mawaru Nikaona na kũrĩa wakinya andũ 10 rĩ oya ketara oya musafiri na wekanete nginya ketara ndũ nĩ magĩire kũndũ guothe mena kũu nginya na kũu icagi ndũrabatara kũmaruta gũkũ nĩ ũkũmetha nĩgetha moke tondũ rĩu rĩ nyama no ĩrĩũra mero ni yure yes ugicoka kurora kindu gitagwo pineapple hatire karigagwo mathire ku andu maritera-ini ukaigua irio ciamba kurengeka ati macokete utinangio kabici acio angi no nĩ mekũrĩa gatheri ga gũkarangwo kararĩ kũu nyũmba ĩyo I'm telling you asante Odia mahinda macio gũtirangĩrĩra na Airbnb ona roje gĩcagi na roje gũtirarĩ nĩ irakwo gĩcagi gũtiarĩ roje ugakora kwaja kwĩna tũnyũmba twakĩtwo no kana twandĩkĩtwo accommodation ithe ndũkuona rĩu gĩcoke ũkĩone atĩ nĩ mama guo nĩ oka na oka na mũtumia wake na kana tiguo then riu kwa ituka no gwika atia ni uko ni wewe ni wewe muhuthu thi ukihoe toro kana hoerwo toro kwa neighbor. That was that one time that I was displaced and then decided I'll go borrow. Yes. Someone to sleep with the neighbor. Yes. Na akora dathire gikimwa akijira tina thina. Na kwari tene tondu ciari kindu ta thaa 2 cio tuku. Kwendu mathaa ma thaa 2 cio tuku no nginya ngikiharirie tene tondu ndu ina gukoma. Yes. And then the girlfriend came of the man. Later at 10. Yes. Rwetere kwa ina mikora aikimekora ocio ngire thaa icio tukura gutiari thimu tire kwere kũra thimu atĩrĩ aroka ararire riko-inĩ kana yanjĩrire atire na thĩna Saimo thiĩ ũkome harĩa riko tondũ ũyũ nĩ oka riko rĩao riko rĩagoragwo separate gakorwo kanyũmba kanini gakĩtwo gake na nĩ magĩthiĩ tondũ matigarĩte maumbĩka mwaki ndakomire kũu riko kwahingũrĩre na ningĩrĩa na tũrahingũra ta imagine gĩtĩ kabomu tũgaikarĩra na kabomu etiranie na rũthingo wagĩcoka gũkie ũgacoka ũyũ mũnogu mũno ũgokĩra ũyũ mũnogu taki
Joke korokira ucoke hanyuke kuria kwanyu aya na we haririo thi thukuru na we adu ni oru tondu mundu ucio murata ucio wakwa guo ereka friend yake matiuma kiri kweke atia acoke na Saimo kana mumumagarie riu tumumagarie ndi acoke mwina njamba tondu tene andu magithia kundu kuraihu acoke kwao ucio arisaidire ndie kunjira njeke ati we ni muhuthu na ndi muonaga njambe o twarithagia marori Gatagia idiko kya kumwairia niki ndikanaga mwamoire ndekire uru toro gore ari inda ria kire gukena we no thire gwake na ri thire kuhoya toro in fact ndajinga tie kana kinjira te thie ngahoya te toro kuki aca athira kihingura riko kinjira we no ukome hau we tha wikatibe kana gateithika kau we ukome na no tungiona tufomu twathondeka na riko ka korogo ndugie ni kahurirwo ni we waikara no gwitirania gwigirira hau na kwinyau kwinyau eroke kaigire kiumaga eka mwanya karaingagirira karetonyagira kwinyau yoka koma ria mukire-ini muhu-ini ikiuru kia muthemba ucio andu makoya story we mundu anahoya toro tiga ici cia kuga ati ndathire kuu ati akagirio ni ngunguni ati gokerio ni gokerio ario ni hoire toro na aheo gacoka kanora uria mukomringiri hoete toro for a certain period tondu ni gukiri andu matakoragwo ndukiri na kanyumba gaku koguo ri ni uhoyaga there is a friend of yours na ni uraraga kwao ni kuoraraga agicoka gaituika ati ni atanahirwo muthenya ucio na ndwe gutire thimu cia kuga ati umuthi ndu athire na kuu by the macemania na nyambura meciria mainuke kingiruka kiubu giake na githiti ukimurehera murehera na ndwe ndetengera mbere ati atenge ati okiambia kwira ati ndina mugeni uroka ati nyambure haha thutha ukite we umothi aca ugukoka mona ni maingira magukoraga hu githoma ngathiti cia tene iria cietereire gucurio ugithoma ukaigua uria ukoete toro akwira riu ri we kama orona wibange we ndugithio arie na ng'ani urore kana ni ukurara kuu we tuonane rucio ni wike atia riu uthi ugathie kwa ningi kwa neighbors ongi ningi na tambaka marega mati mundaje ndugekomire ndugerarire nja no wendire kurara nja na ikio ciumbu ciakagwo exactly that was the reason ndugathire migunda iri tatu ati wage gwa gukoma ni ukuona na wagithie kuria wambe wathia wakira John ukone John na ni gwitwara gutire thimu ugathie ukahura ringi wakora ni akomire kana ugatipa gutengerio ni ngui ciao kana ukamukora ekura kianda riko ekura kianda riko ni kwa ambire uthi kuria kuri kurathi kumuta John kana ugetanira ngiti tondu mari ngui keka ngui kaoka koge kaguruki uramwitira John kamwita ayuka kana ukaigua mamu andu wamba gwiteka mbere no ni kama ugwendaga kwaria na John sawa kete mwithie kana ni akomete kete mwite athia kamuringaringira John agoka amwira kuria koma kwa jehia ri mothe ndakirehire ara muhiki ndoka na muhiki ucio na ndie ndamuona Ndigwendaga ohe andu ndeigirire uguo mdogo ini nginya gokera rucio it used to happen na tamaka nginya jambo cino wathia wakora ati ko nginya mama ni amenya wi kuu ni akuga ugirirwo iri ni ukuheo gya kuria it used to happen it used to be good mahinda-ini macio no riu tha ici kwahingizanire pio ukoya toro uthokoru ona gicagi ndigo ni kuhoya na goru uruga mundu toro ni wathukire muno koya toro thoko kandu oguo ri ugathie rojing kama ya BNB akoni taoni-ini ikowere kuo
Jane Mothoni bado itago materetha gutire mundu ta terethaga Asa. na ni kuri andu magiterethaga guteretha no nginya terethe matiruka no nginya makorwo meho athini wa muturire uyu na no nginya andu maikare magicukumanaga urajirire ni akoretwo akirima muno na ni ararimite mbembe na akagetha na akahura gunia 4 ikimera gikikiriga gunia 4 ararimite wega cia kilo 90 ndu kuona and then the wife decided to sell them to sell the maize at a price of 3,500 per sack. Money to be utilized in no maundu ma nyumba maundu ma mucii go maundu ma mucii kwenda shopping kira kwenda atiriri ni atiriri gonia 4 ungihurithania times 3,500 no icio ni mbeca cigana ni 14 ni 14 kana ni 15 ni 14 ni 14 that five akiri mugwanja niguo icio ni 10,000 makonia mana neo ni shopping ya muthenya umwe mbembe urimite thiku 90 no mbembe irimago thiku 90 ugacietera 90 days no menye ti ate ni uhande ucoka uikare thiku 90 ati ugacoka guo kugetha aca ni hari kurimira ni hari uhoro ucio ni maundu maingi na ciare ni ihuhagirwo you can imagine ndu wa kigunyu ucoke uigua atiriri meci no by the way wona andu makiuma kuo ri andu ni maragia na muno ndira ngikwira ndukanetikire kugio githemba kiu usikawa ita imagine uri mbembe uhure mbembe gunia 40 gunia 4 manyita halafu unknowingly we utakomenya mutumia akona ati ni arabatara shopping na tuindo hiare ni there na thoko akendia bebe icio we by the way atakuritie ndwiri hau the bone of contention atekete ati atakuritie atakuuliza tondu no kinya handu wone tere ona barenda ngirisho 14 ri na ndure nacio ri no wone ni kaba ukombe nigetha umunengere waririkana kigio kirio giekite nigetha ngone icio cioneke toguo ndamuri ndacoe kurima mbembe ndungetera thiku 90,000 reke twara dio rwa babiu kogo le kuga mweri umwe rathukuma kama thabu maci thiku 90 14,000 muthuri ona gikiwa ni 15 ti 5,000 mweri urarehagwo mucara wa 5,000 mweri ni undu wa mbembe icio you can imagine alafu ri ucoka uigua atiriri mutumia endia hata haja kwambia na ameuza so what happens riu wape amenye ni inagena wahanda nyumba iyo ni bara 14,000 ni ahuthira wanyita na wamuri akwendera agurire indo alafu ri mbembe icio athandurithĩtie na kamacini kana gagwĩka atĩ gagũthandũra tondũ ngonia inya mũthuri ti nini na marĩa agarĩhagĩra 150 konia mena 600 ambĩte ningĩ kwĩa ocio rĩu wareke ngwĩre maũndũ mekwenda kũrorwo mũno mekwenda kũrorwo mũno na no matige kũgiana mũno mahũthanĩrie mũtũrĩre andũ nĩ ũndũ ũngĩka mũnene tondũ ona athuri mangĩguo ũhũrĩte mũtumia nĩ kwendia mbembe ona no makũmene mũno na tondũ ndanendia mbembe ndũyũ ũru nĩ uge atĩrĩrĩ arendirie mbembe arathaka kamari ararĩa mbia kana ararĩa mbia aragũra mũinainio aragũra mũinainio wake no agĩũka kuga niĩ athuri nĩ tondũ ndĩronire mũthuri ũcio ndarĩ na mbia kana ndamũrĩte cia shopping akĩnjĩra njeterere ndĩrona mũndũ anyitaga kĩrĩa kĩ hakuhĩ kanyamũ karĩa kĩ hakuhĩ ndĩrendia nĩ kaucha na ndoria thoko-inĩ ndĩrerirwo nĩ 3,800 3,000 thiko 90 na mutukio igiro magiciriki magana meri maundu makororwo andu njugaga atiriri agikorwo ngurima mbembe icio twari oro wa mabiu agikorwo ngurima mbembe icio biu ngona ikunia rimwe ria mbembe ri auratha
hande kindu ta nyanya nyamuri ndiramenya atiriri hande nyanya kana hande indo ici cietagwo kana hande nginya mathoroko ici cia narua indo cia narua tondu na ko kiria twari horo wa makoni mathoroko hande tagu ararutire ngunia icio inyari no korwo angendetie mathoroko ma kindu ta ngiri ta 100 ngiri ta 100 no waigua ni mbembe na ndanendia mabebe tondu mabebe tutiraguraga rita riri ni kuingiha mabebe ni maingi tutiraguraga kogo ndakora na bika bugo kundu faraine marugamete kweo rikupewa ni maingi ni ura magire maingi no ngiri na ite ngiri 14 ri mundu ni kwenda acoke magomano-ini ma njira wita kama musemani ndo ndamburia ati atiri fata there is no need by the way as long as ni mutumia ora banyitana ndi aje ni arendirie raithi muno ndamuria kai goni kai bebe ira uma atia gonia be kai gonia ira uma atia nginya na gucikie ndio ciendagio ro uguo are you telling me kai ira uma atia ira uma uguo ngiri 14 ndamuria riu ndamuria biu mabio twari horo wa mabio koguo ngiri 3,500 ni thiku 90 riu ni kunia rimwe kongo ndakobebe oheane ndirakorwo na ngikana ngiri 15 na ti 14 ri mieri ithiku na itari ni kuga mweri arathukumaga ngiri 5 bebera itigiritwo muno ri bebe iguaga ati ukirwo wa mirima wega ri nukugetha ngunia 35 hari ika ranyita hari ika riu tukidivide wone haria ararimagira ukidivide ugia terari mita ararutite ni makinya 5 by 5 no haitumio kahore mutumia ni ndia ngunia inde cia bebe azoke ka shopping amugurira nginya thabuni wa muti na thabuni wa gwithamba munungi wega thabuni munungi wega wa gwithamba ugicoke ukiuge na tissue nyopeo ndio kwa tariri ziko naite au ndio kufanya hesabu ndia inyari fanya hesabu nani agogone hake ndia mburi yake nyumba cia gukomborithia ni nyumba cia gukomborithia ona ngaka ici cietagwo cia mbura cia mutaranda ri ngaka icio cia mutaranda andu angikomboreka tondu riu gutire nyumba ungikomborithia mbere thi wa ngiri 4 gutire o mweri ona ngaka nyumba 10 cio ngiri 40 muthuri umenye ngiri 14 ni mieri 3 koguo ngidivide na 14,000 by 3 ni kuga ati o mweri ni ngiri ta inyo ngiri nyana kindu ngiri ta inyo nicio mundu ucio ramuhe then you'll see that erihite ngiri nya mweri wira ucio ti mwega ucio ti wira mwega kawa karari mwako uria gwito ucio ti wira mwega no kaina kile kumuteithia maundu make matuike rĩrĩa guikaraga na maike atia marungare makimwagirire and you see, let me tell you, no one address your ovary, religious, especially men. They are unable to keep the marriage. Aya makorogwo ati mundu undu wothe wa mwira kwiraga ona nginya ngeithia akoreke twambe toe mateago kana okona na ikara muno agikahikania ni ikara muno agatuika ati ni ona mutumia tondu riu atumia marenda maundu chap he maundu mangi ungiona wone atiriri atiri oro wakwira ati ni urugamite ihoyo undu-ini ucio riu maundu makoni na mbia thiukaruta hiro ethe mbeca Yorute bia ugate ni urugamite ihoya ati oni prayer item na ndelelile mchungaji kana ndelelile intercessors urutanirie ma intercessors horosi ufanye kazi kwa bidii urute wira na kio maundu ni guikara wega but as long as no karora ditabes by the way cionaga by the way kaundu gothe ni mwathani ni ngai etio bese atumia ni maugaga ni ucio ndamuteire ni mahoya tondu ni ukenda ngai ti oru ti oru no ninge gwe kundu gya kwiraga uhuthire hakiri ni mundu no uhuthire hakiri kaundu gothe nginya atareke ngwire rona let me tell you ungirira nyina angaria ngigwitia kindu aragwitia ti ati ndoye ti no etie ngai
nioi no etie Ngai no ni tondu we muthuri wake we riu we provider we responsibility ya kwio na ni ke maundu matathindaga akihoera aca yes ndahoyagira ni aramenya wi hau no cio ni wira waku yes na taruo na ngiona ni mukurarira piu ikiritho ni mukurarira piu na nduri urakinya akora gwatete mwihoko aca ona ndagitinda gituria maru aca okay ukuje yes aombi okay akwira gutiri ya kuria utumia yake mwathani Ngai ndirakuhoyoka he mbeca ciake amacandi utire aca newe we akwira tiri na sande no ni rarikana kia magitu ni gia sande no na ro muikagia kanyamu na marutaga ngiri ro muikagia ngiri yo nao yagira yo no obligation ro gukirita wira ucio akwira ugo nigetha wi hariye gwikia sande ukorwo menyete atiriri sande ni arathikia mako menye ira ngiri ni kuyokuya na we ora mwiro horo wa kiria wa mahoya ora mwiro horo wa mahoya ni okuira ni kuigua kwira itha wa George wirutanirie riu horo wa mahoya ndagwitia kindu kanjira horo wa mahoya ri ona ni kuhoya ni njuitie ati njukaga gukuhoya riu no gwitagia tondu ni ndiramenya we ni wabataire ukinengera ro riu kaundu gothe akwira mwana ni murwaru ukamwira riu ri kona gugate ona mbere atwicirie horo wa thibitari ri kitombe tuturie maru tombe tumuhoere ona kitombe twike ati tombe tuhoe ni tondu ni tui ni ngoma muru ni spirit ro mwana twari thibitari ai gozo na ai kirio ni gukirie kirio spirit ya mirimu spirit ya ogtheni we abatara wirutanirie we utigire you've played your part as a man yes nikio igwa ndakora maundu matumia matithinda makihoera kwi maundu maingi muno mahoyagira no ni gukora ri maundu mari aramenya ni obligation yaku ni wira waku school fees na ndui yes enya muno igwa ate akiuga ate akacethi ni wewe sasa ni aramenya niwe provision ya nyumba niwe is you yes na rugi kimuonia ate akwira kaundu kamwira kituturie maruto hoeri na agacoka gatina iko kamwira ni Ngai agotarenda ugona undu ucio ugona ugonita ndirona mbeca icio Ngai ndarenda ndicione naiguo ndiuthaithaniriire ngiendererite my prayer partners tuhoe nao tuhoe undu ucio toera guo ukira uthie wira fanya kazi kwa bidii ilo lugo maundu ya kwagira otia fanya kazi bwana